Kitu ya kwanza umesema mimi ni mzito. Kweli ni mzito. Sababu kazi yangu ni kupigana na wasi. Kwa hivyo kama wewe ni mkora, ujue nikianguka nitaanguka na wewe. Kama naangusa mesa hata mtu ntangu. Lakini nyinyi watu wazuri, hatuna shida. Leo tumekuja kwa hii kazi ya kuwapatia chakula. Hii chakula ya serikali ili kuwasaidia tu kidogo sababu kulikuwa na kiangazi. Kwa hivyo muendelee kulima, tuendelee kupata chakula. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, kuna wakora. Tumepata kuna wakora wanasumbua watu. Simulisikia kuna watu wanazunguka? Kiko namna hiyo. Kwa hivyo mkiona wakora watu hamjui, unapiga ripoti kwa chief, tunachukua wao. Ndio mwe na usalama. Hatutaki wako. Ya mwisho kuna pombe mbaya pia inatembea. Pombe inawekwa ethanol ama methanol, inaongezwa maji. Sasa wewe unakunywa unafikiri ni pombe, kumbe ni sumu. Kwa hivyo hiyo mama neno tuache. Pombe kunywa ile ya pluralisi. Na kama kuna wale wakora wanasambaza hiyo pombe ambayo ni haramu, wao tutawafungia ndani. Kwa hivyo mimi nawashukuru, tuendelee kuwa na amani na pia tulime. Hii mambo ya kuzunguka kama kuna njaa, the only solution ni watu kulima chakula. Kwa hivyo wale watu wanakimbia barabara, waende kwa masamba hiyo nguvu wapeleke kwa samba. Primary watoto wenu watapata chakula hata ma secondary. Hiyo ni mambo mzuri. Asanteni sana. Nene tondo nĩ bingo tũrathiũrũrũka tũkĩbaga andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa abũtu irio cia kũrĩa na thaa ici tũkũndũ gwĩtagwo mũgwandĩ tũrabeana mũcere na mboco. Kuna thĩna mũnene mũno tondũ ũndũ wa mbere mbura nĩ ĩrarĩ ũrĩte, ũguo kuna ng'aragu nyingĩ mũno tondũ irio itarĩ irakũra gũkwaca mwena wa igũrũ tondũ nĩ gũkoragwo na mbegũ nyingĩ mũno, irio citarĩ cirakũra gũtirĩ na mboco na gũtirĩ na mbembe. Ũguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũrabeana nĩ mũcere. Naftali Mulia na gũkũ kwĩna maĩ kwa manjani gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ wa ng'aragu tondũ tarĩu rĩera rĩhana ũguo rĩrĩa kwĩna heho manjani matiauma cai. Tũtokire kũgĩra irio tondũ thĩinĩ wa mwena wa manjani mbeca itiroka ona bonus iroka iguĩte kũgwa nawe gĩkombe kĩmwe kĩa mũcere. Na nĩ twagĩkena nĩ ũndũ no tũgũkio irima tũgetwo. Koguo rĩu kĩrenda atigario no tũgoce. No mũcere nĩ ndarĩa gĩkombe. Njĩtagwo Phyllis wangu wa Mũrĩithi na ndĩ mũtumia wa ndigwa. Ndĩna ciana ithatũ na ndĩna mwana ũmwe ndicambĩrĩte. Ũndũ ũmwe nĩ tũgũtĩte mũno tondũ ona ciana ici ndicambĩrĩte itibotaga kwĩrutĩra wĩra na rĩu ona matingĩbota kwĩgĩra gĩa kũrĩa. Mheshimiwa witũ nĩ ũndũ wa